Maria toko hariririe inoro miaraho. There are those who enjoy the sessions, but I think it's important that the Supreme Court is given sufficient time. So one of those would be that timeline. The second one would be the corporate governance of the IEBC, how we are able now to ensure that it has a face for itself. Mihango yago dori madu 11 aria marenda kuyukia giturwa gia chairperson wa IEBC kwa jiriria. Itakuwa ni hasara yetu sisi watu ya Mlima Kenya kusema ati hatutaki no more promises, ati yeye ni wa urongo, anafanya nini? Wacha tuje tudanganywe, tutakuwa na kitu ya kumuelezea ulitudanganya. Adrisi ya President Kuria Mwige gukana mukira President na mwako meri hedi ya thafari yake Kirimaini. We want a full disclosure of Governor Keheka's whereabouts. We demand that the County Assembly summon Governor Keheka to explicitly explain his whereabouts. Msianze kuuliza alienda kusalia wapi, kwa sababu yeye na kuhusu nini? Hata niliona wanaume wakubwa wanaanza kuuliza ati ameenda kusalia wapi, yeye na kuhusu nini? Uteti wa Naikuru gushasha Mwige na atongoria makiuria gavana wao aliku. Na Akenya kurio mekirira kumenyerera ihumo cia mai na njira ya kuhanda miti hugururu-ini cia njui. Gatha cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithu umuthi rere cihandite wega thaa 7 umuthi kuri tariki 24 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 gikunyitoge ni mohoro-ini maitu ma inoro miaraho ni njitao Kate Muthoni na oho no twirorere kuria mutambo-ini wa YouTube live tukianjiriria mohoro maitu ma muthenya wa umuthi mihango ya guthurima andu 11 aria marenda kuyukia giturwa kia muikaririgite wa commission ya ithurano na mihakanio IEBC ni ambiririe kiroko kia umuthi igitarefo ni muikaririgite wa kamiti iria iratongoria mihango ino Dagitari Nelson Makanda wa mbere gwikinya mbere ya kamiti ino ni mushirithania Abdul Kadir Roto Ramadhan uria ugite ati wera wake ruhonge-ini rwa ushirithania ni muiganu kuonania we ni mundu ungirugamirira na kihoto. There are bigger contributions to be made in this institution in the sense that there are recommendations that were made by the Supreme Court in the last election cycle, and part of that is concerning timelines, how we are able now to negotiate these timelines and create greater period. Because when we were writing the first Supreme Court rules, election rules, to try and balance these timelines of 14 days was very difficult. How then are we going to give parties time to file their documents within which the time frame for filing documents, and ensuring that by the time the petition is ripe for hearing, there is sufficient time. And you would see that the Supreme Court is always caught up by time. That's why they have to hear cases late into the night. And we are all glued, and I think the tension in the country is even much there's gripping and much more difficult. Of course, there are those who enjoy the sessions, but I think it's important that the Supreme Court is given sufficient time. So one of those would be that timeline. The second one would be the corporate governance of the IEBC, how we are able now to ensure that it has a face for itself, that it's able to have internal processes that are able to deal with internal issues, and also to create better ways of doing business as IEBC internally, and how the commissioners relate with each other, how the commission relates with staff, how commission relates with the players within the sector, that also the stakeholders, and then how does the commission then relate with major stakeholders like Parliament and Na tugithi na mbere kumurika ciĩgie mihango ino ya kumba IEBC weru wakere kurio ciuria ciĩgie maine na wagĩrĩru wake wa kuyukia giturwa kia muikaririgiti wa commission ya IEBC ni uria wari mwandikithia wa ruhonge rwa ucirithania Ann Amadi. Ona gũtuĩka ni agiritanĩtio na thũgũri ya thahabu ya Mathara, Amadi ni eheranĩtie kaimana na thũgũri ino, akiuga icio ciarĩ ndeto cia kũhaka rĩtwa rĩake ndoro na citiarĩ na mũthingi o wothe na ndarĩ na ũmenyo wĩgiĩ thũgũri ya thahabu ino. Na
mau no tuguthie na mbere kurumirira riboti ici cigie guthurima chairperson IBBC no tuguthie na mbere tumurike mohoro mange kuria mobunge wa Laikipia irathiro Mwangi Kĩũnjũri ni oretie muingi wa Mount Kenya ukamukira President William Ruto na moko meri hindi ya icera ria bangite gicigo-ini giki muthia wa mweri uyu. Kĩũnjũri augite icera ria President nigakorwo na kiguni kuri muingi indi muingi wahota kwaga kugunika na mawega maya ni undu wa kuhitithio ni aria matarenda thirikari. Gathoni Wanjihia ni na riboti ino makiria. Gacombere ga ciĩranĩro cia President William Ruto kari kunyihia thogora wa muturire na iguru wa mothe gwikira mbeca mihuko-ini ya Kenya, undu uria watumire endwo ni kanini na kanene na kuingira gatagati-ini ka ngoro cia Kenya aria mamucagurire makimuona ta muhonokia uria ukite kumakura icoki-ini ria thina. Tutakuwa tunafanya yale hawa majamaa wanafanya, kuwaweka wananchi kwenye njaa, alafu mnajifanya ati mnarudisha bei ya unga chini. Si anaelewa bei ya maisha iko juu. Si yako na mpango ambayo itashukisha gharama ya maisha. Wale wanafikiria watatuhandaa na stories na mambo ya kutupea peremende. No firigia ihomuka ria mbere ria miaka 2.5 ikihuhwo, Akenya monekete kwaga kuiganira na wathani wa President Ruto hoka ni kuguithia thogora wa muturire, aingi magitikaniria na kayo kamwe ati thaici ni kuru kuri mbere. Reka tuga muturire ni muritu na tutire na matumaini mayo. Na mwiroreri tugacoga muhera ni undu wa riboti icio gukorwo igitukana. Riboti iyo tukureheire ihinda-ini riri ni ya Gitonga wa Wambui ya gutariria miaka 2.5 ya wathani wa President William Ruto. No indi ndirenda tumurikeo iria Gathoni Wanjihia tuhaririirie igi icera ria President gitaro-ini kia Mount Kenya. Akiaria aritura-ini ria wiyumiririe Gofeti kaunti ya Laikipia, mubunge wa Laikipia irathiro Mwangi Kĩũnjũri athiete na mbere na gutitirithia bata wa icera ria President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya. Kĩũnjũri augite President ari na wira wa kuruta na ari na wiyathi wa guthiururuka gicigo-ini giki o ta uria akoretwo agicera icigo-ini ingi. Kwa hivyo sisi tunaweza kaa tuseme Mount Kenya region hatutaki kusikia serikali ambayo iko. Serikali usipoisikia miradi pia itakuwa nyuma. Sisi tunasema ati kwa kuna roadside declaration. Lakini kumbuka kitu moja. President akisema ifanyike inafanyika. Kuringana na Kĩũnjũri gicigo giki kiahota kurwo ni maciaro ma thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa kiria arauga ni kuhitithio gacira ni atongoria aria mararegana na utongoria wa President Ruto. Sisi watu ya Mlima Kenya tunaringa kidogo. Hatutaki yakuje, hatutaki promises zingine, lakini already what we are fighting for are those things that were promised by Uhuru Muigai Kenyatta. If you are fighting for those promises that were made by Uhuru Kenyatta, why don't you be prepared also to fight for the promises that will be made by William Samoei Ruto, even if it's another 10 years to come? President akifika, tumpokee kwa njia mzuri. President akifika, apewe heshima ambayo inamfaa. President akifika, tusiwe sisi sasa ndio watu wa kuchukua mawe. Sisi tunajulikana ni watu wa kuchukua panga kwenda kulima. Si watu wa kuchukua mawe kurusha. Ni areganite na uhoro wa kwirikana ati mibango ya icera riri irabangwo kuri na kirigiriro kwahota gugakorwo na uregani munene wona President akinya guku. Kuna watu wanasema atijui atataenda mikutano ya hema mahali ambayo hakuna watu wengi, atatafanya mikutano ya boardroom hakuna. Tunakuja mikutano ya hadhara mbele ya watu, tusikize watu, wale watu tuliomba kura, ile ahadi tuliwaelezea na tutaweka ahadi nyingine. Kwa hivyo itakuwa ni hasara yetu sisi watu ya Mlima Kenya kusema ati hatutaki no more promises, ati yeye ni wa urongo, anafanya nini? Wacha tuje tudanganywe, tutakuwa na kitu ya kumuelezea ulitudanganya. Already as we speak, projects have started going on now. Projects are being done. Ukiangalia barabara zote, contractors wameanza kurudi. President eregereirwo gucera kaunti-ini cia Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Tharaka Nithi gatagati-ini ka ingi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.
Thegio gathoni wajihia nũndũ wa riboti ĩyo na mwĩroreri tũgĩcoka thutha harĩ mĩhang'o ya kũmba werũ commission ya IEBC kũrĩa mĩhang'o ya gũthũrima andũ 11 ĩrathiĩ na mbere nĩtũnyitane na Wawerũ wa Nyambura ũrĩa ũrĩ mwena ũcio wa South C kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere ehandĩte cemba nĩguo agĩkorwo agĩtũtarĩria ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkorirwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma kĩroko nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ na oho agĩkorwo agĩtũtarĩria nĩ aũ magũkorwo magĩũka wona mathainĩ ma mĩharaho cikaro ici ciacokereria. Wawerũ angĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete tũtarĩrie kũrĩa mũrĩ na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Thengio muno Kate Muthoni toguo watarĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV thabarĩ ya mwaka wa 2027 maitho-inĩ ma komishoni ya gĩthurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hĩndĩ rĩu ĩrambĩkĩrwo mũthingi. Kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo nĩ President William Ruto na ĩgĩkindĩrwo nĩ mbunge ĩkĩambĩrĩria thabarĩ ya gũthũrima andũ arĩa maikĩtie mahoya ma wĩra wa komishoni ya IEBC gũkorwo marĩ makomishona na mũikarĩri gĩtĩ. Andũ 11 nĩo megũkorwo magĩthũrimwo arĩa maikĩtie mahoya na magetĩkĩrwo makwenda gũikarĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ kĩrĩa na hau kabere kĩraikarĩirwo nĩ mũtigairĩ Wafula Chebukati na andũ 105 nĩo mahĩtũkĩtio gũkorwo magĩthũrimwo kũrora kana nĩ etĩkĩrĩku kana nĩ arũngĩrĩru gũikarĩra iturwa cia makomishona. Gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka andũ erĩ nĩo marĩkĩtie gũthũrimwo gatagatĩ ga 11 arĩa matuĩkĩte akũnyihio ithabu-inĩ rĩa arĩa marenda gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ na arĩa mathũrimĩtwo twambĩrĩrie na Abdikadir Lorot ũcio nĩ mũcirithania na nĩ atarĩria thabarĩ yake rũhonge-inĩ rwa igoti na ũrĩa ũtaramu ũrĩa amũkĩrĩte ũgĩ ũrĩa wa watho enaguo ũngĩmũteithĩrĩria gũtindĩka IEBC nginya ĩkorwo ĩkĩrehe gĩthurano ũrĩa kĩagĩrĩire mwaka-inĩ wa 2027. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ acio andũ erĩ arĩa mathũrimĩtwo kahinda-inĩ gaka moimĩte rũhonge-inĩ rwa igoti mũcirithania Lorot na rĩu ũrĩa ũrarĩ mwandĩkithia wa rũhonge rwa igoti Amadi nake nĩ arĩkia gũthũrimwo na kĩrĩa atarĩria nĩ ũrĩa nake ekũrehe ũgĩ wake. Rũmenye mwandĩkithia wa rũhonge rwa igoti akoragwo arĩ ta CEO afithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu ũguo mĩhang'o mĩingĩ nĩwe ũkoragwo akĩmĩtereba na nĩ atarĩria ũrĩa ũgĩ wake rũhonge-inĩ rwa igoti ũkũmũteithĩrĩria gũtirithia IEBC nĩgetha ĩkorwo ĩkĩruta gĩthurano kĩrĩa gĩgakorwo na wĩtĩkĩrĩku wa gĩkĩro kĩa igũrũ mwaka-inĩ wa 2027. Mĩarahũko ya ũmũthĩ Katama Ngĩgwa nĩwe ũgũkorwo agĩtiriha mũthenya wa ũmũthĩ no mĩarahũko ĩgũkorwo ĩkĩhingũrĩrwo kĩharo nĩ ũmwe wa andũ arĩa maroretwo igũrũ kuona ũrĩa egũcokia ciũria cia wagĩrĩru wake thĩinĩ wa komishoni ya IEBC. Ti ũngĩ nĩ ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũkinyanĩria wa gatiba na kahinda-inĩ gaka nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru wa mawatho KSL Kenya School of Law Charles Nyachae nĩ arĩkĩtie gũkinya ona gũtuĩka mũtaratara-inĩ wa gũthũrimwo agĩrĩire gũikarĩra thiota-inĩ harĩa gũkorwo agĩcokia ciũria wona ciehanda thaa 8. Nĩ kũrarĩ na cira ũrahandĩtwo igoti-inĩ makĩria wa gũtetia wagĩrĩru wake gũkorwo agĩthũrimwo nĩ kamĩtĩ ĩno tondũ kahinda-inĩ gaka ena wĩra wa thirikari ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KSL ũrĩa ũratwarĩte cira igoti-inĩ aroigaga atĩ we nongĩ andũ erĩ arĩa mamũrĩtwo mena mawĩra ma thirikari noguo matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩikarĩra gĩturwa magĩthũrimwo ona nĩ kamĩtĩ ĩno. Cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere Charles Nyachae nĩ arĩkĩtie gũkinya noguo nĩ kuga atĩ tondũ gũtirĩ watho o wothe umĩte igoti-inĩ wa kũrũgamia gũthũrimwo gwake mĩhang'o ya kũmũthũrima nĩ gũkorwo ĩgĩtabanio ta ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩbangĩte. Maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩkũrehera mothe na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na mũtaratara ũyũ wa gũthũrima andũ aya makĩria aikarĩri gĩtĩ wambĩrĩrio ũmũthĩ angĩkorwo nĩ andũ ana marĩthũrimagwo o mũthenya ũguo nĩ kuga tũgĩkinyia mũthenya wa gatatũ nĩ tũgakorwo tũrĩkĩtie na ũthũrimi wa andũ arĩa marenda gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya IEBC na toguo ndagũtarĩria Charles Nyachae aikarĩra gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũrugarĩ tũkorwo tũrĩ haha gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara mũgima nĩ wa gũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuma mwena wa South C kũrĩa mĩhang'o ya ũthũrimi ĩratabanĩrio
Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegi muno Waweru wa Nyambura ni gukorwo maitho maitu mwena ucio na guturehera uria maundu marathie na mbere kwigariura na mbere ya tuthiete hau hari wa gatatu guthurimo ni tumurike cigi uria thurimirwo ari wa keri kuria ciuria wa keri kurio ciuria cigi maina na wagiriru wake kuyukia giturwa kia muikarigiti wa commission ya ithurano na mihaka IEBC ni uria wari mwandiki wa ruhonge rwa ucirithania Ann Amadi ona gutuikania ngiritanagio na thuguri ya thahabu ya Mathara. Amadi ni kana niareganite no horo kaimana na kauga ati ciari ndeto cia kwa karitwa riake Ndoro na itiari na muthingi na ni horo augite we ndaramenya tuthikiririe. It is true that there was an order that was issued freezing my account, and I agree with you that the allegations are extremely serious. My response is this, that there was actually no reason for me to be in that case and named as the first respondent, because the firm that is involved, I resigned from it in 2014. And I was very busy in the judiciary. There was no time even to go and, get into any kind of practice. So for me, it was a malicious attack, and which is something that is, when you're in public service, you must be ready for. Public service at certain levels is not for the faint-hearted. So it was an attempt to shake me, an attempt to mudsling my reputation, because I've upheld my integrity. I do not have skills in gold trade, and I had nothing to do with it. In fact, for the interest of this commission, I came with copies of the decision of the High Court that vitiated the decision freezing my account, and also the decision of the Court of Appeal, which agreed with the High Court and basically found that I had nothing to do with it. So I have the decisions which I can share with the Secretariat. Tugitigana na icio cia mihango ya kuba IEBC weru ni tumurike cigi uteti kuria urugare wa uteti county ni ya Naikuru ni uthiete na mbere na kuririmbuka iguru ria kwaga kwa governor wa county ya Susan Kihika kwa makiria ma mieri na riu marua maria marekitie gukinyira nyumba cia mohoro mogete Kihika ari rutha thutha wa kuheo mwana indi ikundi cia muingi ikiuga county ya Naikuru ikoretwo yagite mwerekera kumana na ihoro ria utongoria. Robert Wamaina no tuhaririirie ripoti ino. Tariki 20 mweri wa gatatu mwaka uyu niguo gikundi kimwe kia muingi kiariginyukire nginyagia bunge-ini ya Naikuru gutemania ihoya ria gutaririo ni bunge ya Naikuru kuria Governor Susan Kihika akoretwo. We want a full disclosure of Governor Kihika's whereabouts. We demand that the county assembly summon Governor Kihika to explicitly explain his whereabouts, and her explanation should be authenticated. We want a clarification on who is running the Nakuru County government. Ona kuhana uguo gikundi kingi na kio gikiyumiria na gutetera mwoho wa Governor Kihika. Mimi kama kijana wa Nakuru County, mimi nasema hata nizalia ongezewe mpaka mwaka moja. Kwa nini? Tuko na deputy governor. Susan akiwa ngambo, bado anaongea na yeye, anatuma pesa, nini inakuja, kaoshi imekuja, mashine za kaoshi zimekuja, pulu zimekuja zote. Bica cia nenda-ini cia ica ikuhi ikionania Kihika ari bururi-ini wa nanja kuria kuringana na ndumiriri ya thirikari ya county ya Naikuru yugite akoretwo rutha thutha wa gutanahirwo na mwana. Msianze kuuliza alienda kusalia wapi, kwa sababu yeye na kuhusu nini? Hata niliona wanaume wakubwa wanaanza kuuliza ati ameenda kusalia wapi, yeye na kuhusu nini? So wacha yeye alikuwa ni mkaje ya Amerika kama hamjui. Hiyo mtoto alikuwa mtoto ya tajiri, akaenda Amerika kitambo, akarudi mpempea kazi. Wacha aenda asae huku, arabu atakuja hapa na mtoto. Kuringana na munini wa Governor Naikuru David Konesi akiuga gutire tafariro nemwe kwamite county-ini ya Naikuru kumana na rutha rwa Kihika akiuga mbukirira cia ica ikuhi ni uteti urahuthika. There is no vacuum in the county government of Nakuru. She has given me the mandate to lead the people of Nakuru County, and there is no vacuum. So I'm promising you, the people of Nakuru County, tuko pamoja. Ile kazi kama na wetu angeendelesha, niko na tutafanya pamoja. Wakati mtu amechukua leave, ako na huru ya kufanya kazi ambayo anafanya katika leave, na wote tunajua kwamba governor wetu ako katika maternity leave. So unataka tuwajibu mambo gani mengine?
petition hiyo ambayo inaletwa assembly hata iwezi pita katika committee level. Ribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Thegio Robert Wamaina ni riboti iyo. Tukiuma Naikuru turore kaunti-ini ya Kajiado kuria anyiti itemi matiganite akumenyera maria maturigicĩirie ni manyitanĩire na gutheria ihumo cia njũĩ mwena wa Kirara Pond Kajiado ya Rugongo, ihumo iria itwaraga maĩ macio rũĩ-inĩ rwa Athi, na oho makahanda mĩtĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ ihumo icio cia njũĩ itirahwa. Wacuka Akiarie ni arantarĩria. Anyiti itemi aya manyitanĩire kanini na kanene mwena wa Kirara Pond Kajiado ya Rugongo magitabania mĩhang'o ya ũtheru wa ihumo cia njũĩ mwena ũyũ, na haha nĩ hũrĩtana rĩkĩtio kũrĩ mũingĩ rĩa gwĩthema gũte gĩko njũĩ-inĩ to kũgirĩrĩria mĩrimũ ya gĩko, amwe na arĩ njĩra ĩmwe ya kũmenyerera ihumo ici. Tunafanya clean ups ndiposa tukaweze kuhakikisha kwamba hiyo laini ambayo maji inapita ikaweze kuwa safi, ambapo maji haiblokiwi, na zaidi ya yote kuhakikisha kwamba kuna usafi katika sehemu hiyo. Ombi kubwa ambalo tuko nalo siku ya leo ni kwamba sisi wote tukaweza kujumuika. Sisi wote we take responsibility. Tuhakikisha kwamba tumekuwa katika mstari wa mbele kufanya usafi. Tumefurahia kwa sababu kuna shirika la World Bank ambalo linaitwa Floka wamekuja na njia moja ya kuezeka kupitia mawe, a perimeter fence ambayo itakuwa katika the entire perimeter ya chemichemi yetu, na hiyo itakuwa mojawapo ya kutunza hiyo chemichemi. Pia tumejaribu kuhamasisha wana kama kijiji ambao wanaishi katika riparian boundaries wasitupe taka na watunze mito zetu na wasiingie pia kwa riparian boundaries. Oho nĩ mahandĩte mĩtĩ mwena ũyũ magĩtarĩria nĩ ĩteithagĩrĩria hanene harĩ kũgirĩrĩria kũhwa kwa njũĩ. Mĩtĩ ĩrĩa tũhandĩte thĩinĩ wa macukuru na thĩinĩ wa rũĩ-inĩ ĩkoretwo ĩgĩsurvive mũno tondũ mostly nĩ tũkoretwo tũkĩmĩmenyerera na kũmĩitĩrĩria maĩ, and also mahinda marĩa tũkoretwo tũkĩhanda nĩ rĩrĩa kwĩna mbura. Wakati ambapo tunapanda miti pia ni kuhakikisha kwamba hizi laini zinaweza kuwa protected na tunazuia mambo mengine ambazo zinaweza kutokea, kama labda wengine hata kujaribu kulima kando ya mto. Turetia ati toitu no ndigateithia jiaro na jiaro igoka nigakora maĩ nĩ matirora harĩa maraikara nĩ hatheru na ona mĩrimũ matirĩ. Nĩ kumana na ũguo morĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na gũcokereria riri wa njũĩ na mĩtitũ ũrĩa yarĩ mĩaka ya nahau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirara Pond Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Thegio Wacuka ni riboti iyo. Tukiuma Kajiado turore kaunti-ini ya Murang'a kuria muingi uria uheagwo maĩ ni kambuni ya utambia wa maĩ ya Muasco mwena wa Maragwa ni umenereirie andu aria makoretwo makiingĩrĩria uteti maĩ-ini, makiuga nio makoretwo makĩrekariria uteti uyu watwarithio na mbere na ni andu aendi. Na toria Victor Kinuthia aratarĩria President William Ruto niwe wathire kambuni ya Muasco kuramata demu ya Maragwa iria ikoragwo mwena wa Gĩnda niguo kunina thĩna wa wagi wa maĩ Maragwa. Ona thengia wa gukorwo kaunti ya Murang'a nĩyo ĩheanaga maĩ kũrĩ kaunti ingĩ ta Nairobi kũhĩtũkĩra demu ya Ndaka-inĩ Gatanga, mũingĩ Murang'a ugĩte ndũrĩ ũranyotoka maĩ. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ kũmwe gwĩ thĩna mũnene wa maĩ, no nĩ thĩna kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Muasco ĩgeretie kũhũrana naguo kuma rĩrĩa President William Ruto wathanire kambuni ĩno ĩramatage demu nene ya Maragwa na ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Gĩnda. Na wa mbere ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa gũcenjerio kambuni ya maĩ, tondũ kambuni ĩrĩa ĩrarĩho mbere rĩ nĩ ĩratũhinyagĩrĩria. Icera-inĩ ritũ matũra-inĩ matiganĩte tũracemania na aikari arĩa matarĩirio ũrĩa maĩ maya mamateithĩtie. Tarĩu gũkũ gwitũ moka Sunday one day, na to nginya moke Sunday ĩrĩa mwĩrĩtwo Sunday, no nginya moka Saturday thaa 8-inĩ mũkiuma kanitha Sunday nĩ mathiru. Koguo angĩkorwo ndũkĩrĩ hakuhĩ rĩ wĩke storage rĩ andũ matiagĩkorwo na maĩ, na andũ nĩ mehereire ũhoro wa gwĩciria ũhoro ũcio wa maĩ mũno tondũ gũtiakĩrĩ na maĩ. No kuma rĩu Muasco yagĩũka nĩ tũrambĩrĩirie kuona consistency. Ona onjoria taũni-inĩ ya Maragwa marauga rĩu thĩna ũrĩa watũire kuo nĩ mũthiru na biacara nĩ irarutĩka. Ndathĩnĩkaga mũno, ndatũragio nĩ maĩ ma nduka na mbeca nĩ ciagaga na ndĩ wa kũnyua maĩ maingĩ biũ nĩguo matwarane na ndawa ciakwa. Rĩu gĩkeno gĩakwa na no njuge nginya ngemi
Ndukenerera kambuni yo njeru twinayo. No mbara na ngucanio iria ikoretwo kuo kwa ihinda cikoretwo cigitiga muingi ugithinika ni wagi wa mai, undu uria ukumithitio na njira nene. Na ni turoria na gitio andu akigumo aririria ihoro wa mai ma kigumo, na andu aithanga mwaririria ihoro wa mai ma ithanga, ona andu akeno aririria ihoro wa mai ma keno. No ithu andu amaragwa turekwo na ithu twaririria ihoro wa mai ma maragwa, to na ithu turahuthira mai ma maragwa, tukomaga guku, turutagira mawira guku, biacara citu tuhuragira guku. Na ithu no twende mundu wothe ukwenda kwaririria uhoro wa mai ma maragwa oke orie andu a maragwa. Gukiri uguo muingi ni uritie aria makoretwo makiingirio teti mai ni guteaniria amu riria ndegwa igiri cia titimura na nyeki noyo iguaga ruo. Girifotera Inoro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thegio Victor ni ripoti iyo ihinda rimwe rarito kwamba kumuka o hanini tu ni turacokereria. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala ya 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171, na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayotaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Jumuisha na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jumuisha na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Kajerai neke kirusi anasi yakwa. Mami Wajiro ni aregete tuongerere mwanongi. Ni aregete tugutwe. Mami ni ndingiongerera mwanongi twe cube. Ukwenda atia mwana wakwa agurire na njakire wake igwa morio na toburoti oyothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited ukagutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Nimehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere offices ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Wakana tariki 27 mweri uyu mwaka uyu nyitanira na Bengi ya Family magikungwira miaka 40 ya utungata wao. Bengi ya Family ikoretwo ikiheana motungata mekuranire ma bengi kuri andu kiumbe, mabiacara na ndurire itiganite guku bururi-ini. Wirorera ikinya riri ria mwanya rugendo-ini rwa utungata na wiruteri wikuranire ni kana gaka tariki 27 kwambiriria thaa 3:50 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu. Tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Tharo kimiti niguo witagwo Australian Red Napier. Na tharo uyu niguo turokire kwana tari ku place Pakchong Super Napier. Tondu tharo ni urakorwo ri resistance muno na riwa tondu riwa ni ricokete kwara muno. Na ugakorwo ni urakura na ihenya. Wina crude protein ya 18%. Ona gutari na mbura no urakura no ureka atia? No urakura. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho na tukianjiriria micoro mwiri-ini wa mundu kana tatu ikoragwo irina ya kuonania uria mundu ekuranaga no micoro eno ni koretwo ikitumura ndereti cia mawoni ngurani guku bururi-ini mwitikio kana mihuhu ikoretwo irigiceirie micoro eno na uguo kuhumbira uma uria ungikorwo ucungiririe mundu kwa gukorwo na tatu mwiri-ini. Hihi ni maundu mariku twitikitie megie ucori wa tatu na uma wamo ni uriku? Nyambura wa Mwiruri ni uhariririe riboti ino makiria. Kaingĩ rĩrĩa twacemania na mũndũ wĩna tatu, kũrĩ amwe aitũ twanjagĩrĩria kũmwĩcũrania na ona tũtanenda kũmenya mũno, maita maingĩ tũmũkuruhanagia na ciĩko itarĩ njega. Hihi kwaya gũkorwo mĩcoro ĩno ti ũrĩa tũmĩciragia. Tega gũtũ twenjenjere ndeto ĩgiĩ ũcori wa tatu, amu kumana na marĩa tũmathĩte, mĩcoro ĩno nĩ makĩria ma rangi na cindano. Icera-inĩ ritũ taũni-inĩ ya Kimbo, gĩcigo mbunge kĩa Juja kaunti ya Kiambu, nĩguo tũracemania na Peter Muigai ũrĩa ũratũnyita ũgeni wabici-inĩ yake, na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩragucĩrĩria maitho nĩ mbica cia mĩcoro ya tatu ĩrĩa aihũrĩtie rũthingo. Haha niho turataukirwo na kinyi wĩra wa Muigai wa ucori wa tatu uria kuringana nake aratũtarĩria aurutĩte gwa kahinda thengia wa gũkorwo ino ti kothi ĩrĩa athomeire. Arakuhe idea ĩrĩa ĩ mũtwe wake we ũmĩtue ta art. Nona we ta artist no mwaka ukorwo we very ready ku incorporate kĩrĩa arenda. Ndekire course ĩtagwo diploma in IT. Da graduate ndathire gũcaria wĩra ngĩikara nja for a while. Ngiona wĩra ndũroka ũrĩa ndĩrenda and ndarĩ na talent ĩno ya gũcora. So ngĩthiĩ ngiona he mũndũ wekĩrĩte mbica cia tattoo handũ and ngiona it's more of art. Ngĩdecide gũthiĩ kuona research more about tattoos and ũguo nĩguo ndadiscover nĩ kĩndũ ingĩenda gũkorwo into it. Nĩ aratũtarĩria mũrutĩre wake wa wĩra wa gũcora tattoo na kũringana nake ndũtiganĩte hanene na wa ndagĩtarĩ. No wĩke tattoo to cover scar kũhitha mark. No wĩke tattoo ta memory ya mũndũ. No wĩke tattoo in terms of just beauty. Ũndũ wa mbere you have to be very clean. No kĩo ũratuona na gloves kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ ũmenye tattoo nĩ hũthagĩra cindano na pia nĩ gũkoragwo na some blood during the process. Koguo no mwaka we mwenyewe ukorwo wĩ mũtheru very very clean na area ĩracora ĩkorwo very very clean. Rangi ũrĩa tũhũthagĩra no mwaka make sure again we very certified. Ndũgathiĩ gwĩkĩra mũndũ rangi hau ũmũrehere infections. Muigai ahinyĩrĩirie tattoo nĩ njĩra imwe ya kũitũrũra kũgerera mĩcoro, agĩtarĩria gĩtũmi gĩa gũcora iria enacio mwĩrĩ. Nĩorĩtie mũingĩ gũtiga kũhiũha gũtuĩra andũ arĩa mena tattoo, amu aingĩ ao macoraga ciĩna karũgano ingĩheana ka mĩtũrĩre yao. Ndũkanjudge mũndũ atĩ toĩ na tattoo, umenye meaning behind that tattoo acorete. Haha ndĩna kĩndũ gĩtagwo koi fish. Koi fish nĩ represent the struggle thiĩte through nigetha nginya handu ta haha. That is why I have this koi fish on my arm. Kwĩna ciana nyingĩ mũno cina talent ya gũcora. Na aciari aingĩ nĩ mageragia kũgeria kũdivert ciana from these things ya beauty. No, these are beauty industry nĩ kĩndũ kĩra grow na nĩ kĩndũ
recurring every time nä kä ndå kä na mbia nä kä ndå kä worth investing. O haha turacemania na Jimtron Ayega uria atarĩirie ona thengia wa rĩmwe andũ kuona tatu yake na akona nĩ mamũcuka wenda makaga amu matiũĩ rũgano rwake. Na kwangu ilikuwa na represent tree of life, alafu hapo chini kuna basketball ina represent beginning of my life inaanzia kwa basketball. Basketball ndio ilinikuza, nimesoma on scholarship. Feelings zangu zote ziko kwa art na iko kwa body yangu, so haunijui usinijudge. Ukinijudge hiyo ni shida yako. Joel Maina okite gucorwo tattoo iria arauga ti ya mbere na ni mwerekera wa uria arenda gutereba muturire wake. Ni atariirie moritu mamwe ma maria mundu wina tattoo ageragira na ona kuringana na murunawe ti kihoto. Cousins yako ni mabete kujikia kado tondu ndina tattoo monaga tari ndaigeire maundu ma kiria ma devil worshiping. Tattoo no ta gucora ibuku no haria imiri-ini itu ti ibuku-ini. Kuga we in crime tukuga ati no mwaka kwa wina tattoo tondu andu aingĩ na me crime ciati makona tattoo ina career out of faith tondu ngirora ta riu ta haha uguo hena andu handikite wira, hena mwene nyumba ino ni ategemeire rent irihwo, hena andu thitima, indo nyingi, hena supply. Bernard Geshina uria ni ndagitari wa ngothi ni aratariria mogwati maria tattoo ingirehera mundu na ona uria mundu angithema mogwati macio. Na andu aingi makoretwo na tattoo magia na thina wa allergy hara maikirwo tattoo ngothi ikaimba, angi magethwa, angi makagia nginya ironda. Tattoo no ikuhe infections, no magie thina wa HIV, no magie thina wa infection, even bacterial infection. Hĩndĩ ũrathecwo guo rĩ ma introduce germs iria ciĩ mwĩrĩ na citonya mwĩrĩ-inĩ, so it's supposed to be very cautious. Again, another caution ni kũrĩa ũraikĩrwo menye kũrĩa ndũgũthiĩ ũikĩrwo in a back street. Ona kuri oguo augite ni hari hindi ingikinya ona ndagitari endekithie mundu gucorwo tattoo ni undu wa itumi itiganite. Kuri andu njuĩrĩ thiaga ikamunyuka, alopecia, kũra kwa njuĩrĩ. Kuri andu makona thina mbutu cia maitho cigeka atia cikora. Kuri andu makona thina wetagwo vitiligo, kerĩngĩ na cancer ya breast nekĩrutwo. No wĩkĩre tattoo na nĩ twa-advisaga na tattoo ĩyo nĩ njega tondũ nĩ kuona nĩ ũngĩrora from ĩgakĩrwo rĩngĩ 3D wamĩrora ũkona mũndũ tena nipo. Rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere gũkũra, hihi nĩ ihinda rĩa kwaga gũtuanĩra cira amu harĩ mũcoro o wothe wa tattoo nĩ harĩ karũgano mũndũ angĩheana. Ngĩribotera Inooro TV nĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Thengio muno Nyambura Mũirũrĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere tũrore kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa aciari o hamwe na ahũri biacara taũni-inĩ ya Nyanyuki nĩ manyitanĩte na gũtwarĩra arutwo thukuru-inĩ wa St Christopher monanio ma biacara na wonjoria marĩ na muoroto wa kũmahe ũgĩ wa biacara marĩ o anini. Maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithia kũhe ciana rĩciria rĩa gũkanahũra biacara itiganĩte magimara na nĩ ũndũ ũkũmakũria meciria nĩguo meherere nyota wa kwenda kwandĩkwo. Gĩthũi wa Wairimu nĩ na riboti ĩno makĩria. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩirio thukuru-inĩ ũyũ wa St Christopher kũrĩa aciari thukuru-inĩ ũyũ arĩa marutaga biacara itiganĩte manyitanĩire na ene biacara Nanyuki marehete imwe cia indo iria mendagia nĩguo kuonia ciana ciao ũrĩa biacara irutagwo. Turenda ciana igakorwo ikimenya indo iria marathoma gũkũ na CBC ũrĩa mangĩhota ko apply kũrĩa nja marĩkia na ũrĩa tũbilivete nĩ atĩ ũngĩhota kũmenya maũndũ maya tene no ũhote kũmenya line iria ũkũbuata kana ũrĩa ũngĩ improve nĩguo ũhote gũkorwo ũrĩ successful kana ũkorwo ũrĩ a lead in field ĩyo wĩna. Meciria marĩa twarĩ namo nĩ ciana ituĩke exposed cione maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa marketing ya makambuni kana organization iria ciothe irehete maũndũ mao gũkũ. Na tondu githomo kiria riu turathoma gia CBC mwana to kirathi giki mwana ne endo amenye maundu maria agatungana namo auma cukuru na ni wega ciana imenyete tene. Nyingĩ cia biacara ici irĩ na mũrutĩre wa wĩra wa kĩrĩu ikĩhũthĩra teknolojĩ cia kũhũthia maũndũ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ni kitu muhimu sana kwa watoto kukuwa na exposure wakuwa anaona hizi innovative solutions kwa sababu kuna mambo mengi zinakuwa showcased hapa from mambo ya robotics
unaangalia from banking, information ziko hapa, lakini solutions zile unaangalia ni very important na zile zinabadilisha maisha na kuhakikisha kuwa wanajua mambo ya baadaye. Kwena andũ a coding, kwena andũ a robotics, kwena andũ a kũruga kũndũ kinya cukuru nĩciĩkaga kukare, kwena andũ a agriculture kwa nĩ magĩkaga ici ciĩtagwo ta 4K club, na kinya kũrĩ na andũ kinya maronania ngari nĩguo kinya mwana akĩmenya ngari ĩno maragĩthoma kũrĩa rĩ practically ĩkoragwo ĩhuana atĩa. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Bernard Mathu augĩte nĩ itacokia rĩega rĩa gũthingatithia mũtaratara wa gĩthomo wa CBC nĩ amu arutwo aya nĩ makũgĩa na ũgĩ wa mũtũrĩre igũrũ rĩa wa mabuku marĩa ikoragwo igĩthoma. Ma expose twa tene nĩ mahotaga gũthura career njega ĩrĩa marenda, tondũ mangĩkorwo no kwĩrwo meragwo atĩ ũtuĩke ndagĩtarĩ, engineer, journalist, nĩ wega onao makarora andũ acio mekaga atĩa. Nĩ monanio marĩtabanagio o mwaka nĩguo kũhe arutwo othe mweke wa kwĩruta wonjoria na ũigithia marĩ anini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Thengio Gĩthui wa Wairimũ nĩ riboti. Tũkarora kaunti-inĩ ya Kiambu, mwaki wa gĩceceni kĩa mwanya ya gũthũrima wagĩrĩru wa ngari barabara-inĩ nĩkĩo Inspection Center no gũthiĩ na mbere mwena wa Makongeni Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, na ceceni ĩno ĩrakwo na ciringi mirioni 650 ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũrĩkĩrĩrio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa ceceni ĩno, mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a augĩte wona ceceni ĩno yarĩkĩrĩrio nĩ gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Toria Moses Gige aratarĩria. Kilomita itakĩrĩte 5 kuma Thika Town nĩ itũra rĩa Makongeni kũrĩa nĩkuo kũrakwo gĩceceni kĩnene gĩa gũthũrimaga wagĩrĩru wa ngari. Gĩceceni kĩrĩa kĩrakwo na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 650 kuma kũrĩ bengi ya thĩ kũhetũkĩra kũrĩ thirikari nene. Inspection Center ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩserve, ĩno nĩyo ĩgũkorwo nginya nene gũkĩra ĩrĩa twĩtaga ya industrial area. Nĩ kuonania nĩ gũkorwo ĩkĩhingũra Thika na njĩra nene mũno. Biacara citũ nĩ ikũgacĩra tondũ ngari ciothe cigĩũka kũrorerwo ngari ciao no amenya cirĩũkaga haha, kuga biacara nĩ ikũgacĩra gũkũ gwitũ, na nĩkĩo njĩraga andũ a Thika tũngĩkanona mĩradi ĩrehaga maũndũ mega. Mũradi ũgũkorwo ũkĩrehe maũndũ mega, kũngĩthiĩ mũradi ũrĩke na barabara ĩno itũ ya Garissa Road yararamio, rĩu nĩ muona Thika nĩ yahingũka na Thika itũ nĩ yaririkanwo. Tukiaria ũrĩa tũraria mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa Inspection Center ĩno nĩ twahetwo mbeca nĩ World Bank na under NTSA. Waki wa gĩceceni gĩkĩ no ũrathiĩ na mbere na kĩrĩgĩrĩirwo gũkahingũrwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ kũrĩa makĩria ya ngari 1000 cirĩthũrimagwo o mũthenya. Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa gĩceceni gĩkĩ, mũmbunge wa Thika Town Alice Wambui wa Ng'ang'a augĩte ĩno nĩ tabarĩra ĩturĩte mĩeke ya mawĩra na no ĩgũthiĩ na mbere na gũture ĩngĩ makĩria. Na hĩndĩ hothe ũkona kĩndũ gĩothe kĩrakwo handũ gĩkoragwo gĩkiuga nĩ gĩoka kũhingũra biacara citũ na kũhe anake aitũ mawĩra na gũkũria itũra ritũ rĩa Thika. Kuma tene nĩ tũĩ Thika nĩyo ĩkaine ni industrial town. Na tungependa kuomba serikali iwapo kuna miradi zingine kama hizi iweze kuzizindua, manake vijana wengi wenye wamekaa kule nje watapata kazi. Kwenda kwa mjengo zingine si rahisi wa mama kuchukuliwa, but huku wanachukua hadi wa mama. So hii mradi inatusaidia sisi tena sana. Juu tuko na familia, tuko na watoto. Ino ni ceceni ya Inooro TV Makongeni Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thegio Ngige nĩ riboti ĩyo. Nayo komishoni ya mĩgũnda bũrũri-inĩ nĩ yorĩtie thirikari ya kaunti ya Meru kũheana riboti ĩgiĩ mũgũnda wa eka 10 ũrĩa ũkoretwo na ngucanio na ũrĩa ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka eka 240 cia mũgũnda wa mahũa wa Timao. Nĩ thutha wa arĩa mabatiĩ kũgunĩka na mũgũnda ũyũ kuga nĩ marĩ na guoya mũgũnda ũyũ waya kũrigia na tũrĩa nĩme ona thengia wa wĩiguano wao gatagatĩ kao na kambuni cia mahũa wakuga atĩ nĩ magũcarĩrio mũgũnda haraya na harĩa kambuni ĩyo ya mahũa ĩrĩ nĩguo mahote gũthambĩra mwena ũcio. The community would like to have a productive use of the land, and even if it was to be used as a nursery school, they would not be able to have it next to
to the use which is next to them, and that is the use for flowers, because there's a lot of pesticide which is involved which can be dangerous for the children. Ndio sababu tukafuatilia hii na tukakubaliana iwe ni mahali ya mafunzo. Si wengine walikuwa na propose mambo ya plots. Tuliangalia tukajiuliza eka 10 kwa plots. Mwanzo ikigawanywa watu ya county hawa ndio wataanza kugrab kwanza. Watajigawia kwanza. Na tukajiuliza tukiwa community ni wangapi watapata hizo plots. Tukakuta hakuna. Ndio tukasema hapana, hiyo eka 10 tunataka iwe ni mahali ambayo watoto wetu wataenjoy masomo. Tunatoa watoto wetu hapa, tunapeleka Kisumu shule, tunapeleka Mombasa shule, na hata hao wakitoka huko wakuja hapa kwetu tutafurahia. Ona thengia wa ciĩranĩro kĩondoritha cia President William Ruto cia kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Akenya. Mĩaka 2.5 ya wathani wa President, Akenya aingĩ manyitĩrĩire atĩ gĩkĩ kĩarĩ o kĩĩranĩro gĩa kampeini. Kuona thaa ici thogora wa mũtũrĩre ũrĩ o igũrũ, na ona thengia wa mageria ma thirikari kũũgũithia, ona mbeca iria merĩirwo mĩhuko-inĩ gũtirĩ. Gĩtonga wa Wambui nĩ ũtwarĩrĩirie riboti ĩno. Gacombere ga ciĩranĩro cia President William Ruto karĩ kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na igũrũ wa mothe gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya, ũndũ ũrĩa watũmire endwo nĩ kanini na kanene na kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka ngoro cia Kenya arĩa mamũcagũrire makĩmuona ta mũhonokia ũrĩa ũkĩte kũmakũra icoki-inĩ rĩa thĩna. Tutakuwa tunafanya yale hawa majamaa wanafanya, kuwaweka wananchi kwenye njaa, alafu mnajifanya ati mnarudisha bei ya unga chini. Si anaelewa bei ya maisha iko juu. Si yako na mpango ambayo itashukisha gharama ya maisha. Wale wanafikiria watatuhandaa na stories na mambo ya kutupea peremende. No firingia ihomuka rĩa mbere rĩa mĩaka 2.5 ĩkĩhuhwo, Akenya monekete kwaga kũiganĩra na wathani wa President Ruto. Hoka nĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, aingĩ magĩtĩkanĩria na kayũ kamwe atĩ thaa ici nĩ kũru kũrĩ mbere. Reka tuge mũtũrĩre nĩ mũritũ na tũtirĩ na matumaini mayo. Ona mĩaka 5 kuga nĩ gũthira rathira ndigwĩciria ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩ harĩa tũrĩ. Niĩ thirikari ĩno niĩ ona ndirĩ na mathaa ma kũmĩhoya. Niĩ ndĩrorio na mĩaka yao ĩngĩthirĩte mehere tũmenye ũrĩa tũgũikara. Wambe ũrore matwĩrire moka kũnina ng'aragu Kenya, magĩtũrehere fertilizer ya maheni, magĩtwenderia tĩri na mahiga. Nĩ irio cionokire kana nĩ irio ciagire? Ũngĩkĩnjũria kĩũria kĩrĩkũ Kenya kwanza ĩkĩte atĩa? Angĩkorwo thĩinĩ wa bũrũri kĩndũ kĩrĩa very important gĩtagwo ũgima wa mwĩrĩ. Maica nĩ maritũ na njĩra nguhĩ. Kanyamũ gaka gokire getagwo eCitizen nĩ kũrigithagia mbeca cia twaro gĩkabu kĩmwe thĩinĩ wa national government. Kaicoka igakuo no. Amwe arĩa twaranĩirie nao maugĩte kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ mũritũ ona makĩria, kuona indo cia mũthingi ta irio irĩ na thogora wa igũrũ na kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ gĩkĩ. Arĩa mena mĩcara marainũkia hakuhĩ moko matheri, na arĩa marĩ biacara-inĩ maugĩte ndia yao yunjugĩtwo nĩ magoti kĩhĩri na Kenya kwaga mbeca cia kũgũra indo. Ari njerũ yoka ndio mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ na ndĩrona maica nĩ matũhinyĩrĩirie mũno. Tene tũragũra mbũri ya 6,000 no rĩu ndũngĩgũra mbũri ya 6,000 no ũgũrire mbũri ya 15,000 wamendia ũkamendia 16,000 ũkona nĩ ngiri ũrona ũgakorwo nĩ ũthire mahĩa. Ũguo ũngĩteka hĩndĩ ũgakorwo nĩ ũthire mahĩa, ngiri ĩrĩa ĩkaga kuma ona. Akorwo nĩ maũndũ megiĩ thirikari maica mathiĩte kwambatĩra igũrũ no kũhaica marahaica. Akorwo nĩ kĩndũ ta SHA niĩ tani ndĩ hacũra rĩa ndathire kũmĩiyũria ndetio ciringi 650 mbeca iria itangĩona na hĩndĩ ya NHIF ndĩrarĩha 500. Njena nĩ mwananchi wa kawaida na binyĩrĩrĩkĩte na nĩ twandirwo bottom up kũruta mbeca igũrũ ciĩkũrũkue mũndũ akorwo na mbeca kĩbeti-inĩ. Njena nĩ tũtina mbeca mũbuko-inĩ ona nĩ tũrarigwo nĩ tũthomithie ciana atĩa, tondũ mĩaka ĩyo ĩrĩ andũ no kũng'ang'ana na gũcituragwo magoti magakorwo me maritũ, andũ magakorwo matekũheo basarĩ na moritũ mĩingĩ nginya thibitarĩ na kandi cia SHA ikagũruta wĩra. Igũrũ woguo Akenya mathiĩte na mbere na kuona ruo, aingĩ makiuga handũ ha gũtonga mĩhuko yao ĩthiĩte na mbere na gũkundera mũgarũ na kĩĩranĩro gĩa President William Ruto mĩaka 2 thutha ũcio. President Yero tondũ nake nĩoĩ
na campaign ni augaga Wanjikũ wa kawaida, mama mboga, mtu wa bodaboda na wale wengine ni maisha tuka makarifto Teithio atwarithia bodaboda mundu arigagwo atiriri woka gwetha cia maguta thaici turekera rita imwe na ciringi 180 ukarigwo kana woka gwethera ciana ona ndungithamba othe uke ona customer no ni iraga ukuhiriria ni uikarite na ti kwenda kuraya na mawoni ma Kenya aria mataranyita mbaru thirikari ya President Ruto. Atongoria aria maramenyita mbaru manyitiriire ati wonjoria wa bururi urakura na gikiro kia iguru na Kenya mena mbeca mihuko. No hihi Mukenya angimenya atia wonjoria ni urakura ari na atari mbeca muhuko? Mutaramu wa utonga wa bururi Stephen Gacie ni woratariria. The midterm review ya thirikari ya Kenya Kwanza hari economy no tuge ni below average todo maundu maria mari kuo, the cost of living irio iguru despite gukorwo ati inflation iri thi na despite gukorwo kinya ciringi ya bururi ni yukiririe kuma hari dora. Ona kuri oguo kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoya wathani mathogora ma maguta makoretwo magithie thi na ho ciringi ya Kenya ikabatira ikiringithanio na dola ya bururi wa America. No undu uyu hihi uteithagia atia gukura gwa bururi? Despite na uguo ndau hau kabere ati dola ciringi ni yukiririe, manufacturing ni undu wa kuhotoma the sector matira import as much tutire turagia nenda twitaga real GDP growth ati oria GDP irakura noguo kinya per capita income ya households ira improve. Kenya mena mwihoko President Ruto agicokereria gibindi gia keri kia wathani wake mbeca iria ameriire igukorwo mihuko-ini yao na oho gutherema na kuhuthirwo ni thogora wa muturire na ni turenda change ni gatuthi na mbere na muturire na riku mbere wa mutongoria witu ti Uhuru Kenyatta. Mothe kenda wa 10 ni ati President Ruto ena kihiri gia tari megio maundu megio wonjoria aria marahuthira mabilioni ma Kenya niguo kwe President William Ruto motaro ma gukuria utonga wa bururi. Ona gutuika na nganja nini Kenya manyitiriire ati ni kuru kuri mbere. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gitonga wa boy. Thengio Gitonga boine report iyo ihinda-ini rimwe roretwo kwamba kuomuka o hanini tu ni turacokereria na mohoro mangĩ. Kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hihi ni uragieka ni kwaga mai wena itangi ria poa ndukagieka ni thina wa mai ringi amu ni tukurikanite gitaro-ini kia East Africa ni undu wa matangi maitu ma gikiro kia iguru na ni undu ucio ni tutugitwo na ngerenwa ya Super Brands. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene ni UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10. No undu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30. Ni tukurehagira itangi riaku nginyagia haria uri guothe bururi-ini. No gure online kana uhure 0779 000 000 umuthi wamukire itangi riaku ria poa. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya maitho na kũhuhia, rĩu no wamũkĩre ũrigitani wa gũthĩnjwo njĩreri. Mathĩna ma maitho hamwe na mĩrimũ ya ENT ta kũremwo nĩ kũhuhia na kũng'orota. Ũrigitani ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Specialized Hospital Surgical Canal Town, barabara-inĩ ya gũthiĩ Mũrang'a kũrigania na Golden Palm Hotel, tarĩki 31 nginyagia tarĩki 4 mweri ũkĩte, kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 na nĩ gũgakorwo na free cataract surgeries. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, kang'ata kĩa kana insurance o yothe. Thimũ nĩ 0722887596 kana 0728317466. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. TB gutire hando etanyitaga thiini wa mwiri. Thank you. Hĩndĩ ĩrĩa wahuhia bacteria icio cia TB ciambaga cigathiĩ mahũri-inĩ maku. Nyina na mũriũ nĩ mahuanaine. Ũndũ ũrĩa mahotaga no kũhunjĩria andũ. Kwaria macerĩ rĩu magĩrĩire gũcabithia ibuku rĩa gũteithagia andũ. Tondũ mũtito ũyũ bwana kĩmitio no ngiuga ũmũthĩ nĩ ũkũũkua atĩ nĩ wathama ũgũthama na indo ciaku. No rĩrĩa agĩra matunda oha. Tamenya ino ti nugu nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩ tu, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ hotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩ agerie gwĩka nĩ atige kũhoya. Angĩ makona tondũ wĩna wathe rĩ anga ndũgĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgakora na mwana wĩna wathe gwaku mũnyitĩrĩre. Mũndũ gũkorwo na wathe ti kuga ndarĩ na mabataro. Nĩ ndariga ngũtũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maitho rĩ ti kuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ndũgakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie tondũ niĩ ona niĩ mwenyewe ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njigua ndahutio. Ndũkamene na ndũkanatikĩre kũmenwo nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga etĩkie. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Nitwacokereria tumurike kuria iharo-ini kuria mathako magitama kana chess kaunti-ini ya Kiambu ni mareketie gutirihwo na timu iria ikarugamirira Kiambu hari mathako mage bururi igacagurwo. Mathako maya marathakagirwo thukuru-ini wa Mang'uhai makirehe hamwe arutwo matiganite kuma makiria ma thukuru 35 na Kiambu guku na Kiambu guku magikuruhania athaki agatagati ka miaka 7 na 17. Moses Gige ni arekinyitie na agatuharĩria riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa Mang'uhai nĩguo arutwo a thukuru iria cirĩ Kiambu maragomanĩte magĩthima na hinya thĩinĩ wa mũthako wa chess. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũthako ũyũ Kiambu Moses Kwereba akiuga ikĩro cia chess nĩ ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Ndarora performance ya Kiambu, Kiambu nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta athaki ega mũno mũthako-inĩ wa chess, tondũ cukuru nyingĩ nĩ ikoretwo cigĩtũgĩra mũthako ũyũ wa chess, na ndarora performance ya ũmũthĩ ndĩrona njorua iria Kiambu County ĩgũkorwo ĩgĩtũma kũrĩa nationals mweri wa kana. Athaki makiuga nĩ meharĩrĩirie kũigana gũkambatĩria bendera ya Kiambu igũrũ makĩria mathako-inĩ ma gĩbũrũri. I will say that I am much confident and I can play with them all and still beat them. I am feeling confident about the nationals. I've in fact already qualified, and we pray to all the other people there. May you venture into the field of chess. Ever since I started playing the regionals, I can see that Chess Kenya has tried to improve on the standards. And if this is the regionals and I have 3 points, I'm sure the nationals I'll be more greater. Kwereba akiuga muthako uyu ni uteithagia arutwo gwetha anja kana kihonia gia thina o wothe na ihenya. Na ni tuonete mathabu ni magikoretwo na bara nene ni marerwo ni mekweherio to muhaka mekagwo no njire thirikari igerie ire arutwo mathake muthako wa chess nigetha ona magikorwo magika wega mwena wa mathabu. Ino ni ceceni ya Inoro TV Mang'uhai Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Ege Moses gigene ripoti iyo nacio mbĩtĩka cia Naivasha Champions League cia ikereka rĩa gatatũ iria ireigĩrĩre raundi ya gatano nditimũrano-inĩ cia makundi na nĩ thutha wa raundi ya kana gũthakwo kwa waira wadi-inĩ itiganĩte mwena ũcio wa Naivasha. Harĩ ngucanio cia wadi ya Miela, timu ya Aquila Flowers irabutire ũhotani wa bao 1-0 ĩgĩthaka na timu ya Tangi Tatu, nayo timu ya Rainforest Farmland ikabora timu ya Balka FC na bao 3-0 huko timu ya Western Hammers ikiuma draw ya gũfunga bao 1-1, nayo timu ya KK11 na kwa wadi-inĩ ya biashara Rutere raumire draw ya kwaga gũfungana na timu ya Benven. Sweet Valley irahotwo na bao 1-0 na timu ya NYS. Naivasha Wazee na bao irauma draw ya 1-0. Maumĩrĩra ota maya makwaga gũfungana makiandĩkithio ni Red Bull na Cardiff FC. Kweli mimi nitamwambia tutaweza mshukuru kwa kuweza kutuunganisha sisi kama vijana. Tunasema ni kitu cha maana juu kukumbuka kufanya kitendo kama hiyo, na tutazidi kumshukuru na kumshika mkono katika hiyo hali inayotusaidia. Na niturakena na turacokeria wakiri ngatho ni gucokaniriria imwana hamwe tondu matuko mari ho hindi ya championship itabitia Naivasha twakoragwo na changamoto nyingi muno, wakora andu ingine mareigiria madawa-ini agi ugakora bangi nio marendia, no thaa ici nituhotete kunyitwo no ngoro tiothe riu kindu ingihoya ni andu aingi mahote kuingirira na mahote gusupport ligi ino.